Na dagitari karibu sana. Thank you muno Bona Njoroge. Yes. Na njoe kamweke gaka gukinyita ugeni ukaribisha athikiriria na ni ndakumeta onjoria tona ni he muthenya o muthenya wothe ri ngoragwo ngindiri na onjoria na ndimanyitagirira miena eri ngoragwo ndi mwarimu wa university kuria thomithagio uhoro wa investment na uhoro wa wonjoria generally na ndauma thukuru ri guthomithia ri ni ngoragwo na kambuni ndutaga wira nayo ikaga mathabu na igateithiriria andu gucokia magoti koguo ngakorwo kuria theory na ngakorwo kuria practice na hingoro wake njeta guku ri ngono chance bado ya kumariria from this other side na kumanora makiria. Thank you na ne mugo tutale tondu inyuĩ nĩ njũĩ hiri nĩ hindi kahua keruhĩte ga gucokia magoti ri nĩ mugo twira hihi mwaringithania rita rĩrĩ na mwaka mũhĩtũku no cio ngiri murona ta andu marafaira returns nyingaingĩ kana mona ta marafaira returns nini nini no twambĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ kũrĩ mũthenya ũrahanĩkire mũthenya wa na ona tutingiari horo wa biacara tutari na bururi tondu bururi ungiaga thayu ni gwathuka na turonire maundu uria marahanire muthenya wa ira hihi ndomereri yaku ni kana woni waku ni uri kuwigie maundu maira maundu maira ni maundu marari makiha muno guku county ya Nairobi tondu kurai na ngahi haciraumirire hingwere ya andu mareyumiritie ni undu wa muyuthi woragirwo agikwira moko-ini ma borithi riu andu mareunganitie nigetha gukiuga ni marenda haki ya mundu ucio no hingura korumira thigithigiri ni kuri muborithi urarathire mundu umwe aria marakiandamanaga na iyo ni rakirehire ngahi ha nyingi muno ona tutanakinya hakurathwo ri ni kuga ati biashara taru muci wa Nairobi ire ira gutirathiikaga ira ona ngirendire guka Nairobi ire wetia Uber ri marakuragia urenda guthi nako wauga ni Nairobi ire magakanja koguo rira tari uri ni koragwo ri ruru muno tondu muci wa Nairobi niyo itumitaga headquarter na niyo capital city na tiruti ona ti capital city ya Kenya yothe ni ta East Africa koguo tondu riu hingura ru kwa hingo twathukia biashara Mombasa twathukia biashara Nakuru tondu niyo gatagati nona mundu Uganda na kurahitukia murigo ona mundu Uganda urahitukia murigo na nginya riu guthukia bisha ya kira taru wikaga atiriri taru bururi umwe wa Nigeria wa West Africa ungigia na Ebola ri athungu ri moi mesirege ni Africa yothe na murimu ucio riu Nairobi kugiko kwina ngai hari andu onjoria aria me thi cia na njari meciragia Kenya yothe ri rira ria kutiriega na magakorwo mundu gwiciragia kuigithia guku Kenya ri agatiga koguo ni ngiuga thirikari yethe njira njegega cia kuhoreria ngahi hata icio na andu tacio no matikorwo na thina mendagwo maheo security meke peaceful demonstration mataguthobothwo tondu kwiragwo na njuki cingikorwo ci haria ri no guikarania nacio no uru ni ucikerie mahiga riu ningi ni gwathuka koguo ni ndomereri yakwa ni biashara ni kindu gia bata muno tondu na hari uria tuguthi na mbere na kwaririria ri okorwo ni economic survey irekirwo ya the year 2024 iranireirwo muthenya ungi in the month of May iraugaga ati MSMEs kana the informal sector biashara ici cirutagwo ni andu ri nicio ciandikite andu 90% ya andu aria mandikitwo bururi uyu koguo ni hingo iria kwagia na ngai hata icio andu mahinga mabiashara mao nigakorwo ni sector yo ri na niyo twatigire kuga ngirigasha niyo kiria munyiginyigi wa mugongo kou ni tumire riu tokire gwi kindu gwi cigwitwo biashara koguo thirikari kiria ndumiriri yakwa nigerie kurehe riera ria thayu tondu matuga ona thirikari tiyo yandikanaga thirikari ni tuhe riera ria thayu na ria gutuma biashara cithi na mbere then andu a biashara ri ni makuhota kuheana mawira tugiuka hari we CPA ona nire Kenya begwete ora kurekekire ira nie ndire ndakorwo ndi disappointed kana mundu murakaru ira ndirathire nginya ndirehingira handu ni kuhiukirwo tondu Boniface Kariuki mwanake uyu ararathirwo ri mwanake uyu kurigana ndiraigua endagia akoragwo hustler endagia migathi mweno wa tiru no riu ira ni undu uria kurahanaga arona gutire biathara arona na ni undu andu ni maikagirio tia gas reke nyendie ki mask koguo mundu ucio ni gwetha arethera ciana ciake arethera family yake koguo ni kuhaswa arahasuraga
na to ni tureoneire ka video kau ri guti undu muru arekite ararugamite urona aroka araratho yani matira makaka ni moyo maratik or not ngauga atiriri mundu ucio aramurathire aronekire very intentional tondu arokire aramuratha nginya ndiramba ndireũria atiriri could it be kana marekaga ũguo niguo makihitukie ma budget andu matekumenya what is happening tondu na marokire gu counter demonstrator ri ndiramakire bica nicio ici cio ria kurahanaga muthenya wa ira aya wirorere ria kurahana gutire biacara ingirarutikire gutire biacara irarutikire guothe ni urona ni kurahingitwo mabiathara ni ona ni ndirokite ndutagira haha Paramount Plaza na riria turonire ura kuhanda turabindirwo tumire mwena uyu twambe tumire gutari kurathuka biu tondu riu ithu tura expectaga ni peaceful demonstration turacoka turona magoons na ni tukumona hau makuite nginya mite ya macembe aria marokaga kuhura peaceful demonstrators ukona muthuri arakuite fairo ciake makamuhura nginya na mitio riu turarigwo atiriri gugithiaga na mbere yo we are we living our country to tarubia thara cikoretwo cijo nie ndi muhuri wa I'm an expert I'm a lecturer and I'm a business lady koguo nie ta muhuri wa biathara ira na niguo turutaga wira gutikindu turekire andu ni kuhinga marahingire turainuka nginya ngari uria turutaga tukarehe nginya hakawo ndungirageririe tondu ndui guguthia atia koguo ira ri ni turambire turate mbeca nyingi muno na andu aya biathara nyambe ngwire atiriri Njoro andu aya menye ni marariha maruni heo marihaga ki muthenya heo marihaga ki monthly na taru biacara ukirorera TV uguo kuhana ni kumanisha atiriri guti wira urarutikire na andu makoretwo makinegena riera ria biathara ni riuru piu riu ngari go atiriri azalida ri ta mutongoria uikarite haria uikarite ureciria atia tondu riu ngoro kurathio andu ingi taru he mundu ndironire agi complain akugo marihagwo ki muthenya aya sales koguo gutikindu mundu endia gwake gutina rio wona muthenya ucio ni worira mugucoka mutwire we are in a country ihana atia tondu riu hau tukinyite honestly biacara cirari thuku mwathi mona ta mura pick muhauma kiundu taru tura andu mara demonstrataga ni undu wa Albert ungi ni oragwo so you expect rigi ni gukorwo na more demonstration mundu uyu ungi riu ukona ati ta Kenya ritahuria biathara we are we heading to tondu ta riu ungirora andu aria me wira muno ni auctioneers gutaha ngari cia andu migunda ki tondu andu ni maremetwo ni kuriha ugacoka gukaumira kiundu ta giki riu giki kiaumira riu ukamenya gutiwira ungirutika na kuratuika na auctioneers ono ni magite wira ni marataha no makaga muguri eni siratahwo cikaita ruo ngithie andi ni ta ingi cina guku kia burudi cikuihurite o tondu ni mwatahire no muti we ni cemanitie na cino ndeto ndagitari ati ni uretwo ni watahirwo ugacoka hurirwo thimu kanyamu karia gaku kario haha ukwenda atia ukatuciria undu ungi kaundu ko nigekikaga muno ona gutuika ningi ni gukorwo na auctioneers angi nao matakihuthagira watho ati kindu kia milioni 10 mabataraga ku advertise ari ngatheti maugi ati nigetha mahote kwendia ri mahuthirie kindu maheanire public information kana magazetire ati koguo ndiari kindu kiu gitie ndirio rungu wa metha riu aikon kindu kia milioni 10 ona makiendia nginya milioni 2 na gutiri kundu mundu ungi mathitanga tondu makuga atiriri ithuĩ ni twa advertise na bei iriatoire bei iria yari the highest na koguo riu ni indo ni cikiendagio no riu mundu uria uthiaga hathara muno ri ni mundu uria kindu kiria giake kirendio tondu onaga mundu no korwo uri na thirĩ wa milioni ta 10 no rarihite nginya milioni 8 na no aremererwo tondu riera ria biacara ni ria thuka uguo rithukite ukona riu biacara yaku ndirahota kuriha karoni karia urowete o hingo rathi kurekiriria ri maundu makaritoha kindu giaku gioka gigatahwo na giatahwo nginya ukoneta nyumba ri nigetha ukinya hau urakinyite ri no meona milioni ici nyanya urarihite ni ciuragira tondu uratigitie milioni 2 ukikie milioni 10 koguo kindu kiu kigitio kwendio ri no nyitaga noti koguo ni wega muno thirikari hau turaririria ri igerie kurehe riera riega tondu na kindu kingi ni kiratuma andu ma auction ri na ni kaundu kena ruo ruingi muno ri ni hingo iria mundu aruta wira na thirikari nyamu ici etagwo pending bills ugakora no wakire barabara
no wa supply ile indo gwĩ thirikari no waheanire services no thirikari miaka 2 miaka 3 ndire ya kũrĩha na to make the matter worse no ũraigua nĩ kũrĩ andũ angĩ ma supply ile thutha waku no nĩ ũndũ nĩ moĩ they are way around the corridors of power nĩ mararĩhwo makĩria rĩu we kĩndũ gĩaku nĩ wacurĩtie nĩgetha ũheo karũni kau nĩgetha wake barabara rĩa mũico ũgoka ũgatahwo ukona andu acio ni marakona depression nene muno nginya magakorwo ona andu ni makuaga ni undu wa such a situation mundu urehotete mundu urahota guthomithia ciana ciake akerihira rent ageka tu maundu ukona ni acoka haria square one ni acoka zero na tukiaria horo ucio wa pending bills irugameire makiria ma ciringi bilioni 600 iria ina thirikari nene counties ina makiria ma bilioni 300 na ritarire thirikari ni cirotete bilioni 290 hau uguo cia kuriha mathire maya last year budget ini ria athomirwo Professor Njuguna Ndung'u ni augire hari na bilioni 10 na akiurio ni ciake tondu ni kindu kinini muno ngirigi na akiuga icio ni cia specific case koguo ni gukiuga uguo wauga mundu wewe his way around but gioka harwe CPA effect iria ngikorwo ho ya mbeca ici ngituika ni ikurekererio the 290 billion cia pending bills kuri economy igukorwo ihana atia umenye kindu kiagite in the economy ri ni twagite circulation of cash nikiorona gutire mbeca riu ugakora atiriri if that money no irekererio andu marihwo because you know toria kama auga atiriri Dr. Kamau ne auga atiriri andu ni urakora mena nginya ma depression tondu riu uri mbeca ni cia holdwo cirarekererio no riu o uguo ciraga kumai niguo andu maraga go spend koguo economy gutire na circulation ya cash no takoro mbeca icio no irekererio mbeca cianjie go circulate in the economy no tuigua at least kwina kafueni kana no kwagirire kidogo no riu uguo ciraholdwo ri gutire mbeca ira circulate riu ni ungoni ndaruta wira mwaka mugima ndi ndirariho mbeca cia mwaka mugima mini ndirihite andu akwa koguo nona riu hena ka gap hena mbeca ciagirwo gukorwo is circulate but it is not circulating nikiorona riu ri andu ni mara struggle gutire na mbeca uria kwagirire gukorwo nacio tondu mawira ni murutire no mbeca itira na nikiora kora nginya company ingi struggle tondu kambuni te ogoro mbeca ciaku ciholdetwo a few millions or billions tuge millions na nduri urariha nginya andu aku onawe ndungihota ku access more raw materials ndungihota ku access indo ingi iria ungihota gukinyira riu ugakora andu gukirite u tondu gutire mbeca ira circulate yes ndira twambe tuikirie tukirugeitha tugicokereria tukorwo tukirora maundu matiganite turathomire budget ya 4.2 trillion ici ni mbeca iria turatanya gukorwo nacio iria turatanya gukorwo tukirogota guku bururi-ini ni makiria ma 3.3 billion na ningi gukorwo hari mbeca ici 3.3 billion iria turahotire kurogota mwaka muhituku ni around 2.7 trillion na ni kuga koguo na tukiuga 3.3 ni trust stretch makiria na hekiuria akenya mareyuria mundu wothe urathukuma ona uri urahura kibarua kia 500 abajetagira 5 maria ndabajetaga ati na ndagitari no agombithie ngiri koguo gika mathabu ma muthenya ucio ni uragabag na uhoro ucio koneka tare guo tutumite tukorwo haria turi ati tura stretch handu ago spend kiria twinakio no ndira twambe twikirio hanini tugicokereria tukorwo tukirora maundu macio TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo
hao magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru Chwadi. Kanafurahia mwanzo Firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia Firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Hwaini waku ukirie kwagirira ona makiria. Werorere tabarĩra ya Hũmũka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tukiaranĩria na ataramu Ndeto Shararoko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha ni wagoire na niguo warero wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo twiti ngaigua ta ingiguruka. Hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. O rĩngĩ mwĩroreri nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ rita rĩrĩ kana ikereka rĩrĩ tũramũrĩka maũndũ megiĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩringithania bajeti ya thirikari ũrĩa ĩrathondekirwo na mabataro marĩa marĩ kuo ona ningĩ kũgereka gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Na tũrĩa ngũkũmenyithĩtie hau kabere tũranyitanĩra na CPA wa Gĩcua wa Rũĩ ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Alex Maina Kamau. Aya nĩ ataramu a mathabu ma kĩmbeca nayo maratũteithĩrĩria na tũtanaikĩria nĩ ndakorwo ndamũhe ngerekano ya mundu uria thukumaga uhota ku budget within your means. Budgeting ino itu andu ni marateta muno makauga murauga gutire mbia na mbeca iria turarogota ni ici na ndakorwo ndahingicania ngugite 3.3 billion not billion turatanya kurogota undu umwe na mbeca iria tuguteithĩrĩrio kundu kungi 3.3 trillion no iria tutanyite kurogota ni 2.7 trillion na ihinda rĩo na tutire turakinya hau. Uhoro wa ku budget to ni nyumu ka mathabu ri kuria kungi mukorwo mu budget agoguo muginya mathire reke njuge atiriri to ni twendaga nginya mam na cucu aria marerorera kameme ma understand wakinya ni budget yo nawe ni njui ni ukoragwo na ka budget tutekwamba guthie nationally ni ukoraga riri taru ni uramenya mushara wakwa mwiso wa mweri ni milioni 1 kana 500 kana 100 riu he mushara ucio waku ni ukoragwo ukimenya ndunyitite mushara ucio ni kumenya uramenya ni ta ku estimate giki nikio ndira expect kunyita ugakorwo nawe ni ura estimate expenditure ni ta kuga ati ni ndirari rent ni ndiragura stationery ndiragura irio ukarora uri ora estimate expenditure yaku niguo ga expenditure no yakwa ina revenue tondu ri ni tumenye gukoragwo na budget no ukorwo na balanced budget no ukorwo na deficit budget kana surplus riu gakora atiriri balance ni ria riri mbeca ciaku ni irakavana na mahuthiro maku
no riu warora mahuthiro maku ni maingi gukira mbeca ri niho mundu euragia tondu taru daktari ni egukwira atiriri ta ithu turi a biashara tugikuhiriria mwaka ogikuhiriria guthira ni tuthondekaga budget ya next year niguo kona ndira expect mbeca cigana atia nuona na ndira expect gucihuthira atia koguo ndina estimated income na estimated expenditure niguo ndona expenditure yakwa ni nene ngona no nyambe ndigane na giki ngagikurura kana no nyambe ndigane na giki iyo ni undu umwe kana ukauga atiriri mbeca ici tondu ni nini ingiongerera atia mbeca niguo hote kuriha kindu giki riu ugetha another generating ga project ya gukugeneratera income niguo hote gukava no riu ugakora ithui Kenya ri sorry to say ri ugithoma constitution ri article 220 ri ne ugaga atiriri no nginya tuheo riri estimated income and expenditure niramahe power gukoguo na riu ugakora ati 221 wikamera that's what they supposed to table in parliament no riu ukoraga Kenya ri taru on 30th April ri mekire atia what did they table niki marekereirie to ni turenda murekererie mutuoni atiriri giki nikio tura expect kurogota no niguo twagirirwo gwika atia turabanga gwika atia ukihuthira niguo na ithu tuone atiri no twambe turuta giki kana turuta giki no nuona matireka uguo tondu marenda atiriri mugoka mukerwa expenditure ni nene muno no ngororu expenditure ni nene muno nie ta mutaramu wa magoti kana ta wangecigeciria mareka uguo niguo riri magena loophole ya gukomba tondu muronio expenditure ni nene gukira ki income turarega ku budgetera income ira tura expect niki wa estimate income nino na expenditure nino why are we not working from there riu ngauga atiriri mamiara marathikiriria ni mamenye moigwo horo wa budget ri tura expect riri mbeca iria mundu ara expect kana iria arerigirira kunyita no ri urerigirira gucihuthira riu ugakorwo wina koramia expected income ama estimated income na estimated expenditure na niguo wauga ugo ni turona ati turatanya kurogota ici niki turatanya kuhuthira mahuthiro maingi gukira ici gutikindu kingihota kuruta rutwo no nginya tugakombe kiu nikio kiuria kinene kiria tureurio muthi na tugiuka hau ha gukomba ndagitari turakomba ni turatanya gukomba hakuhi trilioni imwe ya mbeca iria tugukomba na gicunje kinene kia mbeca ici tugukomba guku thiini wa bururi wa Kenya effect ya gukomba thiini wa bururi to compete ati riu Njoroge agithie gwetha karoni gake higa kuriha bithi kana gakwambia biashara tura compete na thirikari ri effect ino nayo ingimanage atia kana thirikari option cio ni iriku option cia thirikari na nyambe njoke thutha hanini bona Njoroge ni kwirigite gukorwo na gikaro kia World Bank na CS wa kigina guko bururi wa Kenya haria World Bank yaheanaga report yao riera ria kibiashara ria bururi rihuana ati na niho maugire ati turi at the risk ya kuremererwo ni kuriha mathiri maitu tondu niturakomba muno na hau CS wa kigina hingo ria hairwo kamwekeri ni ugire ona marageria kuguithia mathiri maria turakomba akiuga hari mbeca iria ciendekithitio ni National Treasury ri National Treasury ri ni ukana kindu gitagwo budget policy statement no ugite mbeca iria maugite makwenda tukombe ri hingo ria bunge yatwarirwo mendekithio macio ri ni yanyihanyihirie mbeca iria Treasury maugite gukombo by 120 billion na hu tugikiona ni kaundu kega no haria ndirathi kuga ri ona CS wa kigina atanathoma budget muthenya warathomire ri twari na budget iyo yake already yari published na itwamenyaga guthoma atia na twerigireire akuga thiri uria tugukomba ri ni 876 billion no hingirokire guthoma ri araugire tugukomba 923 billion already ni marongereire igana ria kindu rules goka 923 billion riu ri nuoria kiuria ati hingo ria thirikari irakomba mbeca icio ri na muno tondu hari 923 billion 635 billion nicio tugukorwo tugikomba locally 635 billion na cicio ingi 280 billion ri nicio tugukorwo tugikomba thi cia nanja koguo thirikari ni irorira muno gukomba cia externally na ni irenda muno gukomba guku thiini nyambe njuge niki gitumi thirikari irora nanja ikenda gucoka na thiini ni tondu ariri
thaa ici thirĩ ĩrĩa twĩ naguo ũrĩ denominated in dollars mathirĩ marĩa tũkombete China tũgakomba euro tũgakomba IMF macio tũtikombaga na ciringi ya Kenya tũkombaga na ciringi ya dollar na thaa ici tũkombete 40 billion dollars US dollars rĩu rĩ harĩa gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga more mage kwenda gũkomba na kũu nja rĩ nĩ tondũ ũmũthĩ ciringi ya Kenya ĩngĩ lose value na ciringi ĩmwe thaa ici tuge tũracenjania ciringi 129 cia Kenya na dola ĩmwe rĩu tũthiĩ 130 ciringi cia Kenya against dola ĩmwe ĩramaanisha atĩrĩrĩ thirĩ witũ ũcio tũkombete na nja rĩ weyongerera 40 billion koguo tũngĩthiĩ ciringi ya Kenya ĩgwe value na ciringi 10 rĩ weyongerera na bilioni 400 koguo rĩu makona atĩrĩ nĩgetha kũmanage risk ĩno rĩ reke tũtige gũthiĩ na nja reke tũcoke gũkũ gwitũ no rĩu macoka gũkũ gwitũ rĩ nĩrĩo rĩu ningĩ marakania mwaki ũrĩa mũnene ona kaba mwaki ũrĩa kwĩragwo from the flying pan gũthiĩ mwaki-inĩ tondũ rĩu ũrĩa gwĩkaga atĩrĩrĩ marenda tũmakombithie 6.5 billion kuma gũkũ Kenya rĩu kengũhe ka example kanini uge nĩ ta bengi ĩmwe ina chance nĩrenda gũkombithania bilioni 10 ĩgĩkombithania bilioni 10 rĩ ina chance ĩkombithie arĩmi aya nini arĩmi ta milioni 1 ngiri 10 nĩgetha ĩhote kuona bilioni icio 10 nĩgetha ĩhote gũkombithania bilioni icio 10 na ina chance bilioni icio 10 rĩ ĩnengere thirikari ikamanjika na thirikari ukiragwo defaultaga nĩ gũkũrĩha na Kenya tutie tũrakinya kũremererwo kũrĩha no tukahe no gwati no tũremererwo rĩu bengi ĩkona atĩrĩrĩ aiko bilioni ici 10 gũkombithia mũrĩmi mũnini rĩ andũ milioni 1 rĩ nĩngũbidi nyandĩke andũ makacia aingĩ nĩngũbidi nyandĩke accountant aingĩ nĩngũbidi accountant andĩ makomberere office nene ĩkũrĩa marĩtindaga ngũre computer nyingĩ njĩke maũndũ maingĩ nginya auction nĩ ndĩ ma involve nĩ kũrĩ andũ ndĩ involve nginya wakiri rĩu makauga atĩrĩrĩ bengi ĩkauga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda kũgiana na andũ aya milioni 1 arĩmi anini ngĩmakombithia tũbeca tũnini na gĩcunjĩ kĩao no manjie no ciũrĩre no thirikari citingĩũrĩra rĩu ũkona nĩ macoka mwena wa thirikari na kĩrĩa private sector rĩ ĩkaimwo mbeca na rĩu andũ aya magakorwo rĩu nĩo marathiĩ gũburiza na gũburiza nĩ ta Shylock tondũ rĩtio yao nĩ ĩrĩhagwo per day kana magathiĩ kwa microfinance kana rĩngĩ magathiĩ kwa Shylock ũkona mbeca cost ya credit rĩ nĩgetha mahote kũnyita mbeca cia kũigithia biacara-inĩ yao rĩ nĩ maramĩona na mathĩna maingĩ mũno na rĩti ĩrĩ igũrũ mũno koguo biacara cigoka cikunderete nayo thirikari rĩ mbeca ici yaneyo rĩ tarĩu tũgĩkombaga ona trilioni kĩndũ gĩgwĩtwo 923 billion rĩ mwaka ũyũ tũrorete rĩ tũbangĩte kũrĩha 1.1 trillion cirĩ mbeca cia njoherera harĩ mathirĩ marĩa already twĩ namo na ngũmaki hanini tondũ nĩ kĩndũ gĩa kĩeha mũno that tũkĩrĩha 1.1 trillion rĩ nĩ kĩndũ gĩa kĩeha mũno tondũ icio nĩ interest peke yake no 2010 rĩ budget itũ ya Kenya ng'ima yarĩ 1 trillion budget iyo niyo yari budget ya Kenya tugo turathomira 4 trillion twari 1 trillion niyo ya defense niyo githomo-ini niyo iri gwaka mabarabara gwaka bridges ru budgeting ya 2010 ri niyo turaneana na nja iri mbeca cia njoherera niguo you can imagine ikorwo 2010 haria bururi wale 2010 ni hatunyitagirira na njira nene muno na cikatuhe value nene no riu thaa ici trillion imwe ri ni mbeca ciromboka naki na riera na kana na ruhuho koguo thaa ici ni oguo turathi tukombete ri noguo na tariu ni turonire tariu mwaka ucio ungi wa 2024 niro twarihaga kindu getagwo Eurobond iria twakombete ya mbere 2014 after 10 years nirio kire kumachua 2024 na tutiahariirie kwaguo ni kire tari emergency yahuanikana ta tutaramenyaga ni tukariha ona bururi hakuyo rugame bururi urugame
na nĩ njiguaga ongirakara tondu hingo ĩrĩa anene a bũrũri makwaria rĩ maugaga tarĩ kĩndũ kĩega mũno mekire atĩ nĩ mahotire kũrĩha thirĩ ũcio no ti thirĩ marĩhire makombire kũndũ kũngĩ nĩgetha marĩhe thirĩ ũcio korwo nĩ twĩhotete nĩ tũngĩugire atĩrĩrĩ bilioni ici bilioni ici ciarĩ bilioni igĩrĩ cia 2 billion US dollars ici twacikombete 10 years ago rĩ nĩ twacigire harĩ project cikoretwo cigĩthũkũmĩra bũrũri value-inĩ nĩ ciatũreheire additional income na income generating kĩrĩa project koguo rĩ ona nĩ tũhotete gwĩka atĩa gũcokanĩrĩria mbeca icio nĩ tũkũmarĩha no rĩu tiguo mekire na rĩu harĩa ngwendaga kuga rĩ rũni rũu rũngĩ rwa 2014 rĩ twahetwo na bei ya njoherera ya 6.75% ĩrĩa tũracokire kuoya rĩ tũracokire kuoya ya 10.25% almost maita merĩ goro ũrĩa twagũrĩte rũni rũu 2025 koguo tugakorwo nĩ twathiĩ tuingĩrĩte irima na nĩ tũrahatĩrĩria generation iria cigũka thutha tondũ icio rĩu nĩcio cigakuua mũrigo ũcio wothe tũgĩũka harĩ we CPA rĩ permanent secretary principal secretary wa ministry ya kĩgĩna Ndagĩtarĩ Chris Kiptoo nĩ athire bunge na akĩra bunge thĩinĩ wa budget ĩrĩa gũthomwo mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩrĩ zero line budgeting uguo nĩ kuga tutirĩ kũhea mbeca ũrĩa tũrakũheaga nĩ ũkĩo justify ndĩrabatara kũgũra ikombe 5 na iciko 2 koguo thogora nĩ ũyũ mbeca nĩcio ici kũringana na budget ĩrĩa ĩrathomirwo rĩ one nĩ ũkuona ta tũrarũmĩrĩire principle ĩyo na two priority iria tũrekereire hau rĩ nĩ tũronire mbeca cia kĩgeranio cieheretio ciracoka handũ ha gũciĩmenya ũrĩa ikuoneka tũratinia capitation ĩrĩa ĩtararĩ njiganu tũrarehe nĩyo ya igeranio koguo harĩa capitation-inĩ ya mwanarĩ haragĩa na ihoru aya mbere ya njoketie kiuria kiu ni ngwendaga kuongera tondu nju tutigũcoka hau uria daktari augae uhoro wa thirikari gukomba rokari njuge ndira affect biathara na njira nene muno muno reason being rĩrĩa thirikari yanjia gũtengerania na mkulima mdogo ta wa Ngeci na other traders ri ithuĩ twathiĩ bengi nĩ tũraimwo mbeca tondu mekwo opt kũhe thirikari rĩu rĩrĩa twaimwo mbeca ri biashara twatigwo ku ugakora ru biashara citu cigũthio na mbere na gũkundera angĩ makahinga angĩ makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na nĩkĩo twaririo horo wa auctioneer so hau ndona nĩ wega makĩrĩrie njuge ta korwo thirikari nĩ irathikĩrĩria no ngoni maraigwo mũthĩ nĩ matige gũtengerania na traders reke bengi citũ rĩ ci support traders to rĩu twathiĩ twaimwo mbeca tũtihota kũrani biashara hihi nĩkĩo tene nĩ tuonaga bengi cigĩte kĩrĩa hema stage-inĩ makanitha-inĩ akĩrĩ hĩndĩ ya Kibaki rĩ nĩ bata ũrĩa mũnene mũno bwana Njoroge nĩ kwamba gwĩkĩra Wanjiku mbeca mĩhuko na mbeca ici tũrekĩra mĩhuko nĩ rĩ toguo rauga hĩndĩ ya Kibaki aingĩra rĩ waumaga nginya haha nja kana ũgakora haha new reception rĩ heana andũ a bengi marakwĩra Njoroge nĩ tũraheana roni na interest igano nĩ ta mabocagia andũ ũgĩikũrũka na gũkũ ũgakoraga maigĩte tũtenti nginya street nĩ marenda andũ moye mbeca tondũ the moment Wanjiku agĩa na mbeca mũhuko rĩ economy nĩguo ikoragwo tondu kwina a lot of money ira circulate go back the rugauga atiriri ni ngwendaga kuongerera hau njuge ona magikombaga rokari mamenye marakomba rokari makoraga biashara na moraga biashara gutibaga otime kurogota koguo tukauga it's very counterproductive mareciria tweko niguo tukurogota makiria niguo tugwikata no magoka magakora at the end of the day matirarogota mbeca nyingi tondu ruo ngoro sales yakwa ni ciathie thi tax ira ndihaga mwiso wa mwaka corporation tax rate imekuwa kidogo ugoro ni VAT ĩrĩa collectaga ngĩendia indo rĩ nayo nĩ yatuĩka kidogo koguo gakora at the end of the day ona target iria marekira matingĩcikinyĩra tondu no maratũnina no takorwo ni mokire ma empower manufacturers moka ma empower traders na ithu tukorwo twina purchasing power bũrũri ũgakũra ũkagira ta hĩndĩ ya Kibaki ũrĩa kwahanaga rĩu nĩ ũkũrĩtio horo wa zero based budget reke tucoke hau zero based budget yo toguo auga nĩ rĩrĩ ũngĩrora thirikari ũrĩa ĩreka rĩ nĩ ta ũkauga atĩ last year ndahũthĩrire bilioni 10 koguo this year rĩ no tuongerere 10% kana 20% rĩu tukauga ta korwo nĩ macokire ũrĩa maugĩte nĩguo mareka from the scratch tiguka kuga atiriri tura base budget ino nira twari nayo last year magoka makauga uria tugwika haha ri ni
tukarora kindu nikina kikirendeka from here kuma haha guthie na mbere kwoguo kindu kimagabanga budget afresh yes no riu arora mimi I doubt guti undu marekire ati wa zero based budget tondu rona no kuongerera marongerera tondu taru uguo twerwo ni daktari haha ungirora kuma 220 ithiete no kuongererwo no takoni maretikira magoka magaikara makauga atiriri reke tuheane mbeca kuringana na mahuthiro maria turona no ti kuongereraga percentage niguo tuongerere iria twarihite last time na riu ri ona tugithiaga uguo nyambe njuge budget ini no turemwe ni kumichambua ni undu wa time maybe ni muri tuongerera no he kindu ndiraigua ngihia ndikwendaga kurikia nditakigwetete taru athie he expenses cia State House ri budget ini no ri ni urarwa he kindu maretire quote in quote other operating expense other operating expense irekirwo 2 billion CPA ni egukwira atiriri Dr. Kamau ni egukwira atiriri is Dr. CPA ni egukwira atiriri if it's budgeting utike ndogi ukotwire ni other operating expense whereas ni tuona expense yothe ni ucihutetie kwa hivyo 2 billion ri uramita other operating expense ri ni yake aya wathi State House maintenance expense it is around 895 895 ya Nairobi peke yake maintenance ni 680 yes 680 million last year yari 400 million nikige kikireko na ndĩreciria nginya ni twarutanirie nginya roof na gugithondekwo na gugikwo atia so these are the things ira turaigwa ni turenda tuhutie tumere we are not comfortable kana tutirakenio ni uria nyamu ino ebangitwo kwoguo those expenses na heka ngindroni anga maragetangaga something ukona maraka heka ritwa agagekirwo riu tukaini hakwa ndageria guchambua na mami agithikiriria ndimwire ni this budget I'm not for it na hena indo nyingi muno irahithwo noguo menda gutwira atiriri ati Kenya niguo thirikari gie mbeca ni magoti na borrowing is not part of it borrowing ino irarihwo na ki to magoti kwoguo ni taxes na ni magirio magathikagiriria expert I know they have very good advisors no dikio guthiaga atia tondu me I believe onogo ni company terani tuge ndina company ndinayo niguo ikore ni uthikagiriria andu aku na magakwira tungika boss ri kana twike o no we maundu ni megukorwo memega no rugo kugwitu ri ni mureherwo take it or leave it toru tau nigo ndirarigwo niguo maundu maya mothe mahapeni tarugo tukanjia kwaririria uhoro wa Albert twanjie kwaririria uhoro wa Boniface Kariuki uria aroragirwo ira twambe turiganwe ni uhoro wa budget by the time uria rais ri kitu iko ndani okay tugicokereria hari we ndagitari ni twagweterwo other operating expenses na ena maundu mangi maingi mari na kiriga hihi we kuringana nawe muonere waku priority citu ihana atia kiu ni kiuria kiega muno Bona Njoroge priority citu ingiuga atiriri ti siri upside down ni nyina manu tondu hari budget iyo turauga ya 4.2 trillion iri turamba tukeheria 1.3 trillion tugatigwo na 2.9 trillion gitumi tweheria 1.3 trillion iri icio ni iria cietagwo consolidated fund service hari 1.3 trillion hau niho njugire turariha 1.1 maloni interest peke yake na hau noho turarihira andu aria metagwo protected offices ni ta iria ya auditor general na iria ya mundu gwitwa controller of budget na iria cietagwo constitutional offices iria cia IEBC iria cia national police ricio tukeheria 1.3 tugatigwo na 2.9 tugatigwo na 2.9 ire tweherie 0.4 trillion 0.4 trillion ire icio ugicieta na billion ire ni billion 400 na icio ni iria turahe county government rera kuona ni uria turagaya budget iyo icio turahe county government koguo ni 2.9 weherie 0.4 tuoka 2.5 hai 2.5 ri ni horu to kweheria kindu gigwitwo 1.8 1.8 ni recurrent expenditure mahuthiro mishara na andu mahuthiro mishara gwikira ngari maguta 1.8 trillion iria turatigarirwo nacio ri ni ungeheria 1.8 kuma he 2.5 ri magana mugwanja ri nimo maretwo development budget macio no magirwo gwaka barabara no magirwo gwaka thukuru iria tureka expansion gwaka mathibitari na gweka maundu maria ma development no uguo ndaga ya budget uguo ri ni ukumaka muno Bona Njoroge tondu wa riri
oguo ndarigiriria na development budget ri mbeca iria tutanyite kurogota na iria nginya tutanyite gukomba ri cingiaga gukinyaniria ri balance ino ya 700 niyo ikurukaga thi tondu iyo no iri shrink ici itingicenjia development budget tumikagira mabaki zile vitu zinabaki na gutwikaga bururi kana ona mundu kiumbe ri ndungikura na no ndu akuhuthagira mbeca no ndureyaka muthingi kana ndureyaka okorwo nĩ ta mũndũ njugaga atĩrĩrĩ nĩ ta bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũhuana no uge mũndũ wĩna tũbedicita ta 10 handũ tũbedicita tũ nĩonaga mbeca iria arogotaga o mwaka no rĩu ona mbeca rĩ mbeca nyingĩ arahũthĩra kũhaka rangi kũrĩha mawashmani kũrĩha andũ arĩa mahataga handũ ecirie ũrĩa angĩongerera tũbedicita tũngĩ twĩrĩ rĩu nĩyo development budget ĩrĩa ĩgũtũma ũnenehie keki kwararamia keki nĩgetha ũhote kũreceive mbeca nyingĩ koguo budget itũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ upside down tondu development budget ona tuti taru ya mwaka uyu ri tutinathikira watho wa constitution watho wa constitution ugaga atiriri development budget ndikanyihirie gacunjĩ ka 30 harĩ igana harĩ budget yothe ya mwaka uyu ri ona CS ni araugire uguo ri twi 28% tutinakinyia gacunjĩ ka 30 koguo wendekani nginya ari andu mathondeka constitution tondu mari na kionekire wendi ucio ndukoretwo kihinga ona tungirora taru uguo tuga current expenditure ri kindu gitagwo wage bill this wage bill iri kindu 1.2 trillion na yo budget na bado constitution yugaga atiriri through kindu gitagwo Public Finance Management Act recurrent marihi ma wage bill ri matigakire 35% ya budget no rutha ici as we speak ri mekindu 48% na nikio last year ni kwa ina mucemanio wari munene muno kuria conference kuria kundu gwitwo Bomas of Kenya kuria the SRC Salaries and Remuneration Committee ya fagite kiungano kiari kinene muno na president yari hau ne tondu kwari na crisis ya how do we manage this wage bill na gwituka hu ni president yugire ni kuri parastatals cikoeherio cikonyitithanio iria cituike redundancy na agikiuga maundu macio but tukiri we are yet to see maundu macio magituika actualized otoguo CPA wangiciugire horo wa zero based budget ri ni koretwe kwigwetwo muno no tutionete igituika implemented ko hena maundu maingi muno maratuika maragwetwo matweragwo horo wa kindu gitagwo accrual system basis ati uria mutaratara wa wigi wa mathabu uria thirikari iri huthagira yume hari kindu gitagwo cash basis ethi hari mutaratara ungi mwegega uria wendekithitio ni kiria ni theories cia finance no riu hau tutie turathi tugicokereria hari we CPA nä tå ronire budget ya mwaka å yå nä ĩrathomirwo na harä maå ndå marä a mararehetwo mamwe mamo no nä marakorirwo magĩcenjio må thenya wa ira tå horo wä giä kä rä a KRA gå korwo makä access data ya må ndå bengi na M-Pesa na njä ra ingĩ cia kwamå kä ra thimå na maå ndå maya mothe mararongoreirie kå ringana na KRA na thirikari gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa matarĩhaga magoti na koguo korwo no tå rĩhe magoti maya ithuothe ta bũrũri atĩ ona no tũgũithagũithio na PSU yani harũrũke thĩ no tweherie maũndũ mangĩ tũrĩhagĩra magoti na tũkorwo tũgĩ sustain hihi njĩra cia KRA iria ingĩhũthĩra kwararamia kĩondo kĩa andũ arĩa mararĩha magoti rĩ nĩ ta irĩkũ ingĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ arĩha nĩ twahũthanĩria mũrigo ũyũ no rĩu kũhanaga andũ arĩa meka payslip no makoragwo gweci thitũkĩrwo cekare o gware housing levy karehwo rĩu tukauga atĩrĩrĩ ona tugithomithia ni twiraga student atiriri ni gukoragwo na factor iria itumaga andu ma evade tax cause tutirarega in Kenya andu ingi muno matarariha magoti na magirio gukorwo makiriha magoti totaru niguo turauga number 1 ugo ni mekwenda kurogota magoti maingi nio andimeraga instead of kuongerera rate ri ni mambe marue the rate ikorwo ya affordable mundu akona atiri impunity tondu he andu makinyaga makona atiri he
de rate ino ni nene muno 16% nginya kona mundu ni ajia kuhithania sales yake kwoguo no mabe ma consider gwika atiri kurua kana kunyihanyihia the tax rate number 2 ri ni magirirwo makorwo na mutaratara muvango mwega muno totoguo urauga ri nona informal sectors tari ukesi nyingi twinacio tari ono muthi ni nguthiaga igoti-ini ndahairisha tribunal ni undu urakora riri andu ingi aria me informal sector ni marathondeka mbeca nyingi muno gukira andu aria andike no ugakora atiriri matina mutaratara mwega kana controls iria mangihota kuingiria andu in the taxable mamaingirie haria bracket-ini ya kuriha taxes riu na uria mareka ri to ni undu twamere na twana ma advice tukerongo ni urenda andu mari hei keni uhuthire urata kana friendly approach approach andu na reke mamenye atiriri niki magirirwo gukorwo makiriha magoti gutari ta gufocwe ugathii ukaraniria na andu nginya ukonia mundu atiri tax irio tarihite na ku mbere ri icio na no tukurekerere icio ndukuriha no kuma riu going forward ri ni tuguguteithiriria uria tugukuingiria system-ini uria ukuriha magoti yani ukonia murihi wa magoti atiri tuonanira ni tukwambiriria yes na ni tukwambiriria haha na tuthie na mbere nawe na tuguthomithia arafu ni mathomithia andu muno about magoti totaru ngithie na ku gwitu gicagio na aria mendagia thoko-ini na ki umere horo wa magoti mararigo we niki uranjira no tako kwina mutaratara mwega andu ni mathomithitio meke the civic education andu mathomithio ma understand na mamenye niki gitumi turendwo turihe no ukore andu na nimekwirihira na kwenda to ni mara avoid no riu okiria mahuthagira muno ni riri unaona severe punish nimendaga gugupunish muno taru marathi nginya makanyita account ciaku riu moka taru tuge CPA ni ena biathara yake athie kuruta mbeca hari agakorwo apana twina marua kuma KRA hakuna kitu nafaa kutoa hapa kitagwa ma agency notices riu ugakora riu biathara ndwihota kurani riu no ni wani hindi mahingiriria matikota gu correct muno riu ni mahuthire kindu gitagwo friendly approach and then number 2 makorwo me very transparent na tuga accountability and transparency nona togo ru maroka kurogota magoti nginya magatwiraga atiriri twina target ino ya magoti maria turenda kurogota tako ni mekaga kaundu nie ndiraga ngiuga ni riri meka uguo na mbere mama be guturehera budget magatwira last year ri giki nikio twatanyite na giki nikio twarogotie no niguo tuhuthirite yani kaundu simple nginya na mami ni arerewa cucu ni ara understand kaundu kega makoro me very transparent na makoro me very accountable ni ugukorwo nawe okiri hari nduriguaga tari kuhinyiririo urahinyiririo to riu ungirora arihia tax ya igire the psychology ni tutimitaga psychology of the taxpayers the moment magia negative attitude kana mona kuriha magoti ni kuhinyiririo na ni kunyanyaswo uti mundu akariha tax ni kwiyendera no riu takoro he he karapo mu created mukaingirana na andu makona atiriri makendo nducio na makoro na positivity kuriha magoti ona ndugabuata mundu andu nio mangikerihagira magoti no riu muikara mukongerera rate o muikaikara mukongerera riu andu marakira makora mundu arenda gutunina arenda guturikiria view no tariu ungiuria ta ithue ataramu wa magoti ni tugukwira atiriri takoro no mahuthire approach njega ona ngoro ni tandu taithio ni moke matwire ingieni ithu ni tuthomithagia andu na ire kujitakia na kongere tukaheo wira ukai mututhomithie uhoro wa magoti maingirane na andu moni andu mathomithio wega andu ma understand tax ni ndui na niguo moni we na wendi mwega ona no wambe olwe niguo walwa wambe uingiria andu boxing andu maingire boxing na majie kuriha magoti riu no ngithii na kuongerera andu matikamenya to tari ure we have an economist here ni egutwira hindi ya Kibaki ni arogotire tax na njira nene muno no he mundu waiguire agi complain guti mundu waiguire agi complain no riu ni uri waiguire nginya tukidiscuss ma finance bill maya tondu ni amenyire matioikaine ni amenyire uri kuhota kuingira he Wanjiku koguo ni tuingire Wanjiku ithuothe tucoke haria thi tutigatu atiri ithuĩ twina ki tucoke haria thi andu ma understand then tutambe na mupole pole tutaruta finance bill time ne nini he indo tukwendaga ku mention nyingi togo riu urona nginya makiruta uhoro wa excise duty imported eggs aya makaruta in potatoes and other things riu meka oguo
indo icio cia kuma na nja matumbĩ meguka mafradi Kenya mafradi ora turathiaga andu aria mendagia matumbĩ wa ngigi na kuna kwi wathi ugakora ni magire thoko tondu indo cia kuma nja iraingire igakorwo inyingi muno na igakorwo ina raithi na niguo ithu tugithomithia tugaga ati ugo ni marenda go collect tax nyingi kana andu niguo makurie local industries ni mahambie tax cia indo iria irarehwo kuma na nja no riu thirikari no ereka atia ni kunyihia kana makeheria to riu eheria excise duty kwi matumbĩ wauga atia na tutire turanina matumbĩ baria me Kenya maria urenda kuga gutire na incentive cia kuigana iraheo andu aria mare either ni murimi kana ni mwonjoria guku bururi-ini niguo kumugitira one kumana na andu aria mararehe indo kuma na nja na ningi kumuhotithia kuruta makiria kwanza riu ono ngingira agriculture turaigwa ni kuhinyiririo tondu ria weheria magoti ma matumbĩ maria maraingira watiga murimi wa matumbĩ ku ria weheria magoti ma imported rice ri mucere mundu wa moya wa mutiga ku to riu no ni tukwaga thoko to ni micere iguka mingi kuma na nja ucoke otwire ringi ni waruta indo raw materials cia guthondeka irio cia ng'ombe cia mahiu ni woka ningi wauga atiri irari zero rate ni wa mitwara exempt toru ha zero rated na exempt ri ndironire mundu aumirite akauga atiriri wa thirikari arokira arauga atiriri ona ngoro irari zero rate na turamikira exempt ri impact ni imwe tondu gutire na tax tutariria hau tondu riri ona ndu ria muhuthu muno ri tukitaura na njira huthu wiguite ni twa exempted ni twa kwehereria koguo hakiri ni ciaku ati hau na niho hega riu reke ngwire uria mareka taruo ngoro ni kindu ta giki ndirendia na ndirakendia gi zero rate ri ni kumaanisha VAT ni 0% koguo tax ni 0 ndakiruta ndakendia ki exempt ri ona kyo gitire na igoti ndirendia koguo ngwendia bei yo iria itongereire tax no thi norokira hariri gi zero rated ri ni ngwitikirio nie tax iria ndariheire kindu kiu ngigura no ngoni ndagi transportire na ngirihio VAT ni watho ni urajitikiria gwitia VAT yo gwi thirikari majokerie kana kumi claim ta input tax no ruria nderwa kindu kirutwo zero rate gikirwo exempt ongoro marauga effect ni same ri marakiruta zero rate magagita exempt ni kisiwange yacha tu zero rate ni undu ni maramenya magikira exempt ri nie ta mwendia kana ta manufacturer igoti ria ndiracokagerio ni thirikari riria ndainkaire ngigura kindu giki kana ngigithondeka matire njokagiria koguo nie ta mwendia ri ni ndatigwo ndina burden nene ya magoti koguo nguri ha tax nene tondu tene ongo ndirari ndihe tax ya ciringi 10 ngametia ciringi 5 wona ndari ha ciringi 5 no riu maruta zero rate mekira exempt ri ndigetia ndigacokerio riu no twarire thogora wa muguri riu no nginya nawe umenya atiriri no nginya nyongerera indo cia kwa bei niguo thondeke baita o uria ngoretwo ngithondeka riu hau ni harareha difference ya zero rate na exempt ona ngoro ni exempt na ndurarehia igoti na zero rate urarehia zero at the end of the day mwendia kana manufacturer ni araumizwa akagia na more tax burden nake niguo ahote guthondeka faida wake ri egwika atia ongerere bei ya indo okay yes tugicoka hari we ndagitari na CPN akorwa gweta magoti yo hindi ni kuongererwo marongagirirwo rita ri tutinona muno magoti makiongererwo na gwakorwo ningi hari no ndungi ati ona mongereirwo ngo mbeca iria thirikari irarogota ni nini no na hari ngerekano tukuhuthira raheanirwo ya ati ruhonge rwa waki thengi ya gukorwo kuma last year ni makoretwo makiriha igoti ria housing levy ruhonge rwa waki no aikurukire na gicunji kia 0. Yes na uhuthiri wa thimiti ni uraikurukire kuri uria hindi iri andu meyakagira hihi ni gukinya tukinyite riu gakabu kari ati riu o uria urongera no gwe turanyia ni tukinyite hau ni tukinyite hau gakabu kau getagwo lafa kavu yes na basically kaugaga taru thirikari aikorwo irarihia 0 rate ati tondu tukiuga oro wa tax rate ri tugaga kurora thukuma igana ri thirikari igagwitia 10% iramaanisha wa thukuma igana ri ukamahe ciringi 10 ugatigwo na 90 riu niyo etagwo tax rate no mitware 15% no mitware 20% riu turauga atiriri tax rate yo gikorwo iri 0 ri no rathukuma ciringi igana ri thirikari no amenya akioya noti tondu 0% ya igana ni 0
no ningĩ thirikari ingĩambatia percent iyo mũno mĩtware 100% rĩ thirikari irakwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe wathũkũma Bwana Njoroge rĩ ũkandehera tondũ rĩu ningĩ nĩ yatwara tax rate nginya 100%. Rĩu thirikari ingĩkwĩra ũguo rĩ na nĩwamenya wokĩra wathi waita thithino ningĩ indo ciothe ũrĩtwarĩra thirikari rĩ ndũĩ ona kaboti ndiokomete. Rĩu nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ thirikari ningĩ ĩngĩongerera tax rate mũno rĩ nĩ ĩthiaga ĩkanyihanyihia mĩrogotere yao ya magoti. Koguo thirikari yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩkĩbalance gatagatĩ ka 0% na 100% ĩmenye nĩ hahega. Rĩu nĩho tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Rĩu ũhoro wa igoti ũguo thaa ici ũguo tũngiuga igoti rĩrarutwo rĩ kĩndũ kũrĩ policy tũkorwo tũkĩhũthĩra tarĩu tũrĩa tũkorwo na vision 2030 rĩ noguo ona harĩ ũrogoti wa magoti rĩ kana hingo ĩrĩa ambunge marathondeka mawatho ma kũrogota magoti rĩ kũrĩ document makoragwo makĩmĩrora mũno ĩtagwo National Tax Policy na kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Medium Term Revenue Strategy. Rĩu rĩ icio nĩ ciraugaga atĩrĩrĩ magoti makorwo makĩgũithagũithia okorwo nĩ VAT rĩ nĩ rendekithagio kũringana na document citagwo blueprints iria cikorwo ciagĩrĩirwo tondũ tarĩu ona tũgĩka ũhoro wa watho wa magoti rĩ ti atĩ nĩ ma MP mathiaga harĩa mageciria from nowhere nĩ kũrĩ document ĩrama guide document ĩraugaga VAT ĩkorwo ĩkiuma 16% yũke 15% na document ĩyo nĩ ĩraugaga ĩtagwo National Tax Policy na nĩ ĩraugaga okorwo nĩ corporation tax magoti maya machanjagwo makambuni rĩ maume 30% moke 25%. No thirikari ndĩneka ũguo na rĩu harĩa hena ũgwati na ũhoro ũcio rĩ nĩ atĩ hena kĩndũ gĩtagwo East Africa Community. East Africa Community rĩ magoti ma Kenya tondũ marĩ igũrũ mũno rĩ gũkĩra marĩa ma Uganda na Tanzania na Rwanda na Burundi rĩ nĩ ũrona andũ arĩa mena iganda rĩ magĩthamĩria iganda ciao makaciruta Kenya magacitwara mabũrũri marĩa matũrigicĩrĩirie tondũ mathondekera indo kũu rĩ magĩcirehe Kenya rĩ citigũchanjwo kĩndũ gĩgwĩtwo duty yothe tondũ tũrĩ broko-inĩ ĩmwe. Koguo mũndũ ũrathondekagĩra indo Kenya athamĩria Uganda rĩ okorwo nĩ ta ikombe ta ici tũranyua nacio tũmaĩ rĩ ikombe icio agĩcirehe Kenya rĩ no transport akarĩhĩra no korwo gĩkombe gĩkĩ arakĩruta kĩndũ gĩgwĩtwo ta Europe rĩ hau nĩ tũrĩhaga custom duty ya 35% na tũkarĩha magoti mangĩ maingĩ. Thirikari ĩkariganĩrwo atĩrĩrĩ nginya tax ta ya Egypt tondũ ĩna raithi rĩ Egypt nĩ wamenya tũrĩ broko-inĩ ĩmwe ĩtagwo COMESA. Koguo kĩndũ gĩkiuma Egypt gĩoke Kenya rĩ gĩtirarĩhio mbeca cio magoti marĩa metagwo custom duty. Koguo hau niho tũgakorwo hingo ĩrĩa tũrongerera magoti rĩ tũracenjia bũrũri wa Kenya hondu korwo ri manufacturing company ri urakorwo ri consuming company. Ati wira witu no consume kana trading company ati we urari we taru tuge kono no thondekaga ikombe ta ici ri na rĩera rĩa bũrũri nĩ rĩakorwo rĩrĩ hostile harĩ ũthondeki wa ikombe tondũ nũrarĩha magoti maingĩ mũno. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ gĩkombe gĩkĩ ndagĩthondekera Kenya tondũ nginya bei ya thitima ĩrĩ igũrũ mũno rĩ ndĩragĩthondeka na cost ya ciringi 50. No ũkona atĩrĩrĩ ingĩkĩgĩra kũrĩa Egypt rĩ nĩ ngwenderio ciringi 25 na ndĩgĩ transport Kenya gĩkinya gũkũ na ciringi 40 handũ wa ciringi 50 iria ingĩgĩthondekera gũkũ. Koguo we ũkamua no wahinga iganda ciaku ona ndũrĩkaga manufacturing we ũgatuĩka mũhũri wa biacara. Rĩu Kenya ĩgacenjia from a manufacturing company to a trading company. Na niho kuona nginya kindu gigwitwo manufacturing sector ri ni rashirinkire muno na irashirinki to an extent taru wagweta uhoro wa Dimitri na construction center ri construction sector ri ni rashirinkire na 0.7%. Na gitumi kiria giatumire kiria sector ya waki ikundere mwaka ucio wa 2024 ri ni undu wa kaundu mekire last year but 2023 tondũ ma introduce tax etagwo export and investment promotion levy makimeta at 17.5%. Maugaga atĩrĩrĩ ati nigetha tugitire iganda citu cia Kenya iria cithondekaga thimiti ri na iria cithondekaga cuma ri thimiti yothe na cuma ciothe ciroma na nja ri tuciongerere igoti ya 17.5% na turamita export and investment promotion levy. No ru haria hakona thina twahuthira gacira kau Bwana Njoroge ni kuga atiriri
angikorwo indo iria ciroma na nja no aciongerera magoti cigie goro ri na andu aria mara manufacture indo icio guku Kenya ta thimiti ri matire na capacity ga kuhunia demand ya thimiti guku Kenya ri riu no kuona onao ni thimiti no kugia no kunderu tondu andu matire na hinya wa kuhunia andu othe koguo tuguboco guthi na mbere na co-import na bei iyo ya goro no anyita koguo thirikari ona igikaga ati hingire renda guprotect turagitira andu aguku no matire na capacity ya meet demand ya gutuhunia na riu ni kaundu karahuanikire gakiha muno nginya kuria bururi ugwitwo wa USA hingura mundu ugwitwo Trump aranjiriirie maundu metagwo tariffs cia kibiashara akauga indo iria ciriumaga China ri ndiciongagirira tariff ya 100% iria ciruma guku gwitu ri turerirwo ni 25% na areka maundu mabũrũri mothe aramagutha kiboko no riu agika maundu macio ri arariganirwo atiriri andu aria makuumia the most ri ni andu ake tondu ko gikombe giki kana tuge tondu ithu ni turahetũka na gacira kega muno ni bururi wa USA kindu kiretagwo AGOA AGOA ni African Growth Opportunities koguo oko ni ta nguo iria cithondekagirwo haria hagwitwo etagwo EPZ ciratoragwo kuria US citakurihirwo magoti na riu mundu wa US arauga atiri Trump ona Kenya ri ni kwambiria kurihira indo iria ra import ira export kuria magoti riu ko burana teno irakinyaga kuria USA na ciringi 100 ri riu ni a introduce 25% koguo irikinyaga kuria na ciringi 125 na mundu uri uramigura ri ni mundu ucio wi kuu America koguo kindu uragura ciringi 100 ri aukigura ciringi 125 kindu uragura ciringi 100 kiumite China ri na ni ahurwa 100% ri arikigura ciringi 200 koguo andu aria makuumia muno ri ni andu aku America na nikio roni ni aracukire arahorera tondu ni aramenyire next year ri kwina midterm elections kuria USA na rona ni akaruse muno tondu the general public ni rona ni a vote of no confidence na aria makumupanichira ni midterm elections ekore senators na andu aria na governors aria maroka na giti giake ri na kiama giake ri ni macindo na Democrats magia hinya kumukira koguo ara slow down riu Kenya ingienda ikorwo ona Kenya korwo by the way no tugie na strategy te ya America ri ati wako kwina midterm elections nigetha ma MP ma mothe makorwo metugege ri maria mathia makagurwo ni thirikari ri makambiria gupasi policies citarateithia mwana inchi ri makamenya kwina midterm elections inyuĩ mugiuka akoragwo inyuĩ mugiuka haria angi marauma mugiuka haria angi marauma koguo president ri ona akoneta tamu ya miaka 5 guku gwitu ri twakinya mieri iri na miaka iri na nuthu ri gokorwo hena changes ikwapia nigetha ona bunge gakorwo niki ni kwage na shift ati president taru president goko gwitu Kenya na ni ndirikanaga muno higo 2022 andu aria macindanaga ri kwari na mundu gwitwo Wetangula na kwari na Marende na ni kuonekaga Marende no ngiacindire tondu Azimio no amenya ni anyitanite no mwena wa KK ri ni mebangite tene andu magwitwo independent MPs ri makaririo koguo hingura gwathire kuria ri ni gwatwikire KK Wetangula tu wagicindire no koro na rugu macindari for the next 5 years ri egwikara ugo intact no ko ni US ri 2.5 years ri kungiaga naki koguo ni ramenya no nginya wikara we genuine no gikenagia ki andu aria makuingiririe ku tugicokereria hari CPA hari goti na thirikari ikoretwe kiaria muno horo wa mbeu njithi na kumathondekera mieke ya mawira na tondu ndiri no hoti wa kumandika kindu kia mbere ni matwara mabũrũri-inĩ ma nanja no gĩcunjĩ kĩnene tukamero na tuguthondeka wifi matũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mena mamieke ya mawĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria harĩ na igoti rĩragathĩkirwo rĩa digital services tax rĩkũ affect mĩhang'o ĩno atĩa rĩrĩa rĩrarĩhio nginya kambuni iria itirĩ gũkũ no ina presence ya ma website mao marĩa maheaga andũ mawĩra gũkũ nĩ marĩrengagwo igoti rĩrĩ rĩkũ affect na njĩra hana atĩa reke tuge nĩ affect content creation tutirakiuga atĩ andũ
mage kuriha magoti tondu turataugire ri ona cia informal ri ni maririo wega moke metikire kuriha magoti no riu he digital ri toguo tauga ri a youth ni twatinda tukirwo ni mekuheo mawira na riu a youth ri mawira ni magire koguo nikio raingira ta TikTok I think TikTok ishikite Kenya gukira even in other country content creation it is on another level no riu ni ta kono njurio nona twera gwatirire kuna ka tax holiday heagwo people tataru ni gututurite ugoro ni urenda kwanjia biathara ya ku export ni maheagwo tax holiday for almost 10 years kana 10 years and then from there mugekirwo ga tax kanini nie ngiuga ayuthia marauma cukuru ri tondu ungirora digital space ri content creation na everything my daughter no mabe mundu akaheo kahinda kanini depending no tutirakiuga ati mage tono kwa ni marathondeka mbeca nyingi no riu ri ni twagirirwo kurora urakuria yuthi atia tondu riu igoti kuriha ni sawa tutirarega no riu ri taru aya mauma form 4 mundu ni okanajia content creation akariha kiki maroro matika hinyo muno no toguo rauga tundironire nginya na ithuongo ni ta go sponsor ad Facebook and whatever ona ni ongereirwo magoti riu ni marakiongerera no ni mongerere moderately tuguko karingwo rimwe pa ugokokerwo no nginya wike tondu tukiuga characteristic ya tax ri tax irihagwo haria hena income ugoni uraingiria income ni wagirirwo kuriha tax no ugakora riu taxes iturihaga on profit no riu mona yoka yareho ni ta withholding ri kana urariha on what you are paying ri mekire alwa rate matigekire kinene kiria gikuhinyiriria mundu niguo tukirwo ithuothe ni tweka ati canon of as in kila mundu ethiini as in kila mundu ni arariha magoti no riu makarora rate otorajugire haria mbere ugoni marenda andu ingi marihe taxes ri ni magerie kurwa the rate matigekire rate nene undu gutuma kambuni iria ciina ma presence guku nacio ci pass igoti riu kuri content creators ya koguo kiria nawe uronaga ri kinyihanyiha actually niguo tumitaga tax shifting ni ndoka ndahinyo ni igoti ri tondu ni no nginya thondeke baita wakwa ndire shiftagira kana ngongerera uria aragura so wajikoi final consumer ni waumiaga na ni ndaigua wauga atiriri marauga ihinda riri ino finance bill ri matinongerera magoti ni ta loophole marageririe gucira makahinga no reke ngwire the effect at the end of it all ni marongerera tondu ariri riria woka waruta kindu from zero rate agitwara exempt nake trader ona riu tondu ni ndahinyo no nginya nyongerere kindu bei no araumia itheti wajiko koguo ria moka ni guka matanoka makwira atiriri karamu gaka niko ndongerera igoti no riria wongerera manufacturer kana wongerera mwendia nake ndangi absorb igoti riu no nginya indirect ongerere prices cia indo ciake so the end effect wajiko ni waraumizwo ni taxes yes so mimi kama sani ku advice what I would say finance bill re kana tax si lazima ziwe zinaongezwa every day I don't think constitution here ando yugete ati finance bill re no nginye thomagwo every year tarastia twa reject ire ge wathire ati twathire na mbere na kuhuthira tondu finance bill ikoragwo ni amendment koguo to nginya o mwaka mukongerera mugeka amendment mugacenjia ni mareke twambe turarani tuone ura guguthie koguo takorwo it is in constitution it's another thing kwa hivyo it's not in the constitution ndire gatiba-ini haria marauga o mwaka finance bill actually finance bill is provided for in the Public Finance Management Act but sasa woka he kiria gatiba guti handu irauga yongererwo no ngithoma riera woni uria guikarite ona tawe no na wokira ni biathara yaku ungimirara ungirora irero ria rikarite ni uroraga tu maundu turi ongika niguo uhote gu stabilize koguo to nginya o mwaka no nginya mukarehe kiundu riu moke na kiundu gia gutwira tutinongerera magoti twa loopholes loopholes kana mwahingania na guku no araumiswo no wajiko tondu ni ugoro ndirendagia kindu giakwa ciringi 100 na ni ndongererwa igoti ndigithi na mbere kwendia 100 no nginya nyongerere giuke 120 na 120 no arariha ni wajiko koguo mami uria arathia akagura gacukari haria agathia akagura thabunia akagura kini waraumizwo koguo ndukahenio ni mundu makiuga ati ino ni njega matinongerera magoti mongereire indirectly na ni mara affect wajiko directly tondu ni warariha yes tugicokereria hari we ndagitari na turorete kurikia ndagitari yaku ni ya guthomera koguo ni uri arigite buku mukenya uri uratwirorera arori atiriri
kuma kindu 2015 16 17 maundu makoretwo kimbeca mahane ta marathie mahinyanite kuri na mwihoko hihi nitugucoka miaka iria yariho kaboom kariho na hau kabere at least wina kindu kiraigithie muhuko no uhote ku project rucio rwakwa ni ngekona tutigiti handu haigana ati tukiuma irima riria turi ta riu mwaka ucio wa 2023 GDP ya bururi yakurire na 5.3%. No ya 2024 GDP ni rakunderire irakurire na 4.7%. Koguo turacoka na thi ni undu wa kuringana na riera riria rikuria ria bururi ria kwonjorithia mbeca. Gicoka kana hena mwihoko ingiuga hena mwihoko ona gutuika tha ici globally turakorwo na atongoria angi very radical na angi very aggressive. Totaru no iguire hingo iria mundu gwitwo Trump mararuaga na Xi Jinping president wa Korea China. Trump ni kuringo aragereire taxes cia kuma China to 245%. Something that is unheard of and unthinkable. Na akariganirwo bururi ucio wake ni superpower. Na gutuikaga hingo iria America yakohoa kana yasinizi ithuothe ni tunyitaga homa kana nginya pneumonia koguo korora effect Kenya ona tungiuka Kenya twinyite wega na tugie na utongoria mwega ningi tutire in isolation ya effect iria ciena kuja maburi macho mangi mananja wone taru hingo iria Russia yatuikire ni amberia korwa na Ukraine nitukorwo tukiruta maguta maingi muno kuria Russia ona wheat ni turutaga kuo ona maguta ma kuruga koguo unless hingo iria tugakinya twiganie tukorwo ati reliance na indo cia nanja ni turanyihanyihia na njuga taru mwaka ucio wa 2024 ni kuri kindu kirathine na mbere tukauga indo iria twa exportire nanja twa exportire 1.1 trillion iria twatumire nanja no iria twagurire kuma nanja ni 2.7 trillion koguo kona ni turagura indo nyingi muno nanja gukira iria turatuma na twakona kindu gitagwo trade deficit ya kindu 1.5 trillion koguo ni undu wa gwitagia indo nanja ona tungihota kuihota no tuguthi na mbe na gutuika affected ni maundu maria mangi mananja na ni kindu gia kiha muno tondu tukiuga 1.1 trillion nicio ni indo iria turahotire kwendia nanja ku export hari icio more than 50% 700 billion ni mbeca iria cirarehirwo ni andu aria maikaraga na kuria nja iria cietagwo diaspora remittances ukona mbeca iria turaheo ni andu aria marutaga wira wa moko kuria Qatar na Middle East countries na guthambia na maundu mawira maria tungiuga manual macio nimo maraturehera mbeca nyingi muno gukira kindu gigwitwo kahua gukira kindu gigwitwo macani gukira horticulture na indo iria twari ngumo na tourism indo iria twari ngumo muno kuma tene no kaigwa thirikari ni rahura makofi ikiuga ati diaspora remittances ni ciracindire kahua ni ciracindire pyrethrum na hau ni kuraga economy ya Kenya tondu hingo iria turoraga kiria agricultural sector tukoraga manufacturing sector tondu manufacturing sector ikoragwo inyitetwo muno ni agricultural sector ni kuri kindu gitagwo agro processing ati manufacturing ni rarirai muno na agricultural sector guthondeka iria rituika yogurt rituike butter rituike cheese guthondeka matunda matuike beverages maundu ta macio ruko na nginya hari budget ile rathomirwo ya Kenya you can imagine kindu gigwitwo agricultural sector na nikio kiandikite andu aringi muno kiraheirwo only 45 billion hingo iria kindu gigwitwo defense etagwo Kenya Defence Forces andu magwitwo National Intelligence na National Police maraheirwo 474 billion 474 billion iyo niyo budget iyo niyo department kana ministry raheirwo mbeca nyingi muno after education ukarigwo atiriri nigetha mbeca ici ciothe tucige hari ugitirire kai turi haro-ini kai turi hatikaini na ukona thirikari ni ra invest muno na mwena wa security nginya nikio rona nginya extra forces ya gutuma Haiti
ya gutuma kundu kuria kungi at the expense ya kuonjorithia kana gu support kindu gitwa agricultural sector. Okay, tukirikiria iguru wa maya mothe Auditor General Nancy Gathungu akoretwo akiaria uhoro wa witangi wa indo cia muingi na ndagika imwe tu hihi barora budget yo nirona ta kwi nyamu itagwo budgeted corruption. Actually, ono ngirora haha ngwandikite atiriri budgeted corruption. Toni ndirauga atiriri I wish nie ndiwe guthiaga atia na niguo nginya ndireraga handu ndiraringamira atiriri ungirora uthini ona waituro na ndukambe guthie bururi-ini ni ucontribute na njira muno ni njira nene muno ni atongoria. Ungirora ta kambuni iria aruta wira wega ni uthiaga ukarora ni andu mena mubango ni andu matari na uitangi no ukore kambuni ireka wega mundu ungi ukiamewe igwe niki ni uitangi. Riu ngauga atiriri i country yetu toguo waigua CPA a explain kiria kiagirirwo gu supportwo tikio kira supportwo kura supportwo kindu na tutara expect to taru ngoro agriculture tuturite tugite niyo backbone no riu ri wathie budget ni wakora atiri material recognize actually did expectaga mongererwo kunyihirio maranyihirio riu ukarora atiriri ino budget na niguo ndaugaga atiriri if it is possible riria moka nayo ni matuhe tuke tumichambuo no ngoro tukuruta tunyamu tunini tukonia andu to ni tukuhota kuga atiri we can do without this ino to nginya ikirwo mbeca to nginya iku kana sikanyiha nyihio uitangi Kenya niguo muingi muno na nikiorona nginya tukiuga ni mararega gu follow constitution 221 moke matutembulire this is the income this is the expenditure niguo to interrogate tuone niki tungihota to do away with. Ndagitari turikirie mathaa maitu ndio ni mathira. Niguo thank you muno ni gutwita na kindu ngiuria thirikari ri ni budget yathondekwo uguo ri reke magerie kumirumirira tondu riu nuonaga nitwamithondeka no nitugucoka ningi tugie na supplementary budget 1 2 na 3 na taru mwaka ucio ngitwanjiriirie na deficit ya 850 billion no riu thaici mwaka turoka kurikiriria ri turarikiria na kindu 1.1 trillion tukombete no twambete kuga tugukomba 850 koguo ni wega we walk the talk. Thank you. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu ugira andu horo ndugakiuge no atigwo. Okay, ni ndakena muno ni kanya gaka na gutwita niguo tugerie gushare na Kenya tumahe mawoni mitu ona magakeigwe magakimenya uria kurathie na mbere koguo ni ndakena muno looking forward. Thank you. Na niĩ nĩ ndakena mũno no nawe mwĩrore nĩ njũĩ nĩ wakena nĩ wataũkwo makĩria nĩ wakiona harĩa tũrũgamĩire na nĩ wakĩnyita atĩ biacara ũrĩa ona maũndũ maikarĩte nĩ tondũ hihi nĩ itũmi imwe cia gũkũ na ingĩ hihi ciĩ nja wa bũrũri no kĩndũ kĩa bata tũtigate mwĩhoko tũkũnyitanĩire na CPA Wangeci wa Warũĩ o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Alex Maina wa Kamau erĩ nĩ ataaramu a maũndũ ma kĩmbeca na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ngwĩre ũtigwo thayũ tinda thayũ thiĩ na wega tigwo na wega itikagiria tucemanie rĩngĩ yuma tabarĩra ya Rahũka rĩkĩratha nginyagia mũthenya ũngĩ wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte Ngai akũrathime.